Andũ 563 nĩo makuĩte mĩeri-inĩ ya mbere 3 ya mwaka ũyũ wa 2024 kumana na mĩtino ya barabara. Ahũthĩri aingĩ a barabara kwaga kũrũmĩrĩra marũri ma barabara nĩ kĩmwe gĩa itũmi icangĩire mĩtino ĩno gũkorwo ĩkĩhanĩka. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra tũmũrĩke ciĩgiĩ ũthondeki wa marũri ma barabara. Marĩtwa makwa nĩ John Mwangi Mũhoro kuma Sign First Media Limited. Tũkoragwo mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũthondekaga marũri ma barabara kana indo iria ciĩtagwo na gĩthũngũ road signage, iria andũ monaga marĩ barabara na mawĩra mangĩ ma cionereria cia hihi thibitarĩ, mathukuru, iria ciothe ikoragwo barabara mũno kana matuka-inĩ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Mũcoro wa marũri maya wambagia na mũtambo wa kompiuta ĩrĩa ĩcokaga gũtũma ndũmĩrĩri macini-inĩ ya gũcaba. Road sign ici ithuĩ nĩ kũheo tũheagwo nĩ contractors arĩa mathondekaga barabara, magatũtũmĩra instruction marĩkia gũthondeka barabara ĩtarĩ na kĩbaũ o gĩothe. Matũtũmĩra design icio kana instruction, designer witũ agaikara harĩa aga design, agatũma rĩngĩ kũrĩ o aga confirm kana nĩ njega. Cianjĩrĩria hau, matwĩra go ahead, ithuĩ rĩu twanjagĩrĩria rĩu gũ source material. Material nĩ mĩthemba mĩingĩ, tondũ nĩ kũrĩ thaa ici tũratũmĩra material ĩretwo aluco board. Aluco board icio rĩu tũthiaga tũkagũra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũtũmĩre aluco board nĩ atĩ itikoragwo na vandalism na itigacaga, itiaffectagwo nĩ weather. Koguo ithuĩ tũthiaga tũkoya material icio tũgacitwara macini-inĩ, tũgatinangia, tũgekĩra sticker iria ciagĩrĩire, iria tũhetwo cia engineering, na ingĩ nĩ ikoragwo na ingĩ cirĩ igũrũ wa engineering kũringana na bara nĩ kĩrathi kĩrĩkũ. Rĩu cianjĩrĩria twatinangia ciothe, kũrĩ na timu ĩngĩ ya itũ ya gũcithiĩ rĩu gũciĩkĩra, gũci paste, ĩkahũrwo rangi, yarĩkia kũhũrwo rangi ĩgekĩrwo label atĩ nĩ ya barabara fulani, kuma rĩu hau ũguo tũgaci pack, tũgatwarĩra contractor nake agaciĩkĩra. Marũri maya makoragwo marĩ ma mĩthemba ngũrani kũringana na gĩkĩro gĩa barabara ĩrĩa maragathĩkwo. Road sign nĩ ikoragwo cirĩ mĩthemba mĩingĩ, na kaingĩ mĩthemba ĩyo yonekaga hihi mũndũ kũringana na colours. Cia mbere iria ikoragwo cirĩ namba 1 nĩ warning, na nĩcio cikoragwo cirĩ cia mbere, tondũ barabara yakwo kũrĩ kũndũ kũrĩ na ndaraca, kũrĩ kũndũ kũrĩ na sharp corner, kũrĩ kũndũ kũrĩ na mũikũrũko. Toguo barabara ĩyo no nginya ĩkorwo na road sign ciĩtagwo warning sign. Warning sign ikoragwo na colour ya red, ĩkoragwo ĩrĩ triangle, ĩgacoka ĩgakorwo image ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ya black, ĩgacoka ĩgakorwo ĩrĩ white-inĩ, nĩguo mũndũ ona mũtwarithia wa ngari kana mũtũmĩri wothe wa barabara ona agĩrĩirwo nĩ kuona kĩndũ kĩu kĩna colour ya triangle, amenye is a warning, amenye nĩ kuona ũrawonwo hau mbere harĩ na ũndũ ũngĩtũma one mũtino. Icio nĩcio ciĩtagwo warning sign. Twauma hau nĩ tũrĩ ingĩ ciĩtagwo informatory. Informatory nĩ icio nĩcio ikoragwo na colour igĩrĩ, icio ikoragwo na blue na white. Ya mbere ya informatory ĩkoragwo ĩgĩkuonia harĩa hena bus stage. Ngari rĩu ĩgĩthiĩ ĩgakuonia haha nĩho ũkũiga andũ. Ĩgacoka ĩkauma hau harĩa harĩ na thibitarĩ, harĩa harĩ na thukuru. Twauma hau nĩ tũthiaga harĩ ingĩ cikoragwo na colour ya green. Colour ya green icio nĩcio tũciĩtaga advanced direction sign. Ĩrakuonia kuma haha gũthiĩ handũ fulani nĩ kilomita cigana. Nĩguo okorwo nĩ thabarĩ wabanga, wakinya akorwo wathiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ, ũgĩthiĩ Thika Road, nĩ wonaga ibaũ cirĩ igũrũ, cirĩ igũrũ wa bridge ciakĩirwo gantry. Irakuonia gũthiĩ Nyĩrĩ, gũthiĩ Nanyuki nĩ kilomita cigana. Icio ciĩtagwo advanced direction signs. Twauma hau, harĩ ingĩ ciĩtagwo hazard, hazard demarcation. Hazard demarcation ikoragwo harĩa harĩ ndaraca. Harĩa harĩ ndaraca nĩ hakoragwo na indo ciĩtagwo guardrail. Rĩu hau nĩho hakagũrwo ĩngĩ ĩkoragwo na yellow na black. Ĩyo ĩrakuonia harĩ na hazard, tondũ ũngĩkorwo ũtarona hazard ĩyo ya guardrail, no ũthiĩ ũthece guardrail ĩyo na no ĩrehe mũtino mũnene mũno. Rĩu nĩkĩo ĩkagĩrwo ĩgakuonia hau hena hazard, toguo ũkorwo ũrĩ cautious. Twauma hau harĩ ingĩ ikoragwo cirĩ cia white na black, icio nĩcio ikuonagia direction. Ũthiĩte ũguo handũ nĩ ũgũthiĩ bara ũkona harĩ bara ĩngĩ ĩrĩ mwena wa ũrĩo kana wa left kana mwena wa ũmotho. Rĩu hau ũguo nĩ ũmenyaga ĩrakuonia hena junction. Reke tũhutie ciĩgiĩ moritũ marĩa mũtũnganaga namo thĩinĩ wa wĩra wa gũthondeka marũri ma barabara. Hihi nĩ moritũ marĩkũ? Reke njuge challenges iria tũnganaga na wĩra ũyũ mũno nĩ ũhoro ũcio ngũgwetete wa vandalism. Then kũrĩ thĩna wa material. Material imwe tũkoragwo tũgĩtũmĩra kana raw material tũtũmagĩra itikoragwo cigĩthondekerwo gũkũ Kenya, no nginya tũci import kuma nja. Koguo nĩ ũgũkora rĩrĩa hihi dollar ĩrĩ igũrũ nĩ tũra affectwo tondũ nĩ ũkĩheanĩte price na price ĩyo ndũgũcoka ũcenjie. Naguo ũtaaramu wa gũthondeka marũri maya kaingĩ wendaga mũndũ ũthomeire kothi cia moko. Reke tuge wĩra wa gũthondeka signage ũkombainaga field nyingĩ mũno, na ti kũndũ ndũngĩthiĩ thukuru atĩ ũthomere wĩra wa gũthondeka signage. No ũthire wandĩkwo kũndũ ũrĩ ta designer, wathoma ũhoro wa designer, tondũ rĩu nĩho ũkũhota kũ-interpret kĩrĩa client arabatara, ũgacoka ũgatũma design ĩyo to the production. Toguo reke njuge wĩra ũrĩa kaingĩ kana mathomo marĩa tũbataraga mũno nĩ ma design. Reke tuge ũndũ mũnene mũno wĩra ũyũ kaingĩ ũrutagwo nĩ andũ arĩa marĩ passionate, tondũ nĩwona ndũngĩthiĩ kũruta wĩra ũtarĩ passionate na ti wĩra ũthomeire. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na makĩria ma marũri 144 ma barabara. Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.